we ucio ni mundu gwitwo Peter Karugo. Charles Wainaina we kuria Miami ni atwirire araiga Uhuru ni atwirire as our former president. Mugi wa Olkalao wikuria Nyandarua County, mundu ugwitwo Ann Kirunyu wikuria mwena wa Nyeri, mundu ugwitwo Jau Committee Betty Mwai wikuria mwena wa Nyandarua. Thank you very much. Chege ule wa Yesu na tena kuona mundu ugwitwo Githiji wa Thumani kama Umsenangu na mundu ugwitwo Beatrice Genia. Signet ni gucoka ni gukorwo igikimurikwo ni turata ukwati henado mataragitunyita kuria mwena wa Signet tondu gukirihi na thina wa kimitabo no undu cio ni urikitie gugikinyira timu itu ya technical na magakihariria tukwenda gukinyukia thiini wa ikereka riu rige ikereka ria Kayu Ka Ruriri nigetha nengerie mundu ugwitwo Maina Kihumo Mwaro na ngakimenya mundu ugwitwo Professor Mwathini akirikitie wikinya mundu ugwitwo Engineer Mwathini akirikitie wikinya nigetha tukorwo tugikimurika maundu meri matiganite kana matatu matiganite megi uteti no tongoria wa bururi uthini witu wa Kenya. Hari maundu maingi muno makoretwo magigithie na mbere. Of course urio gikuite Buritatha ni ukigie kuhagurwo kwa mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na waikoro na maundu maingi muno na riu tukiri kuria mwena wa igoti nikuo tugikinyitie ndeto iyo kuguo tutui gukorwo gikaratia na rikana ni tukiri na deputy president ugi mweru tugi propose iyo hihi ugetereire maundu mamenye uria megugikara na tugakiona hihi nake gituru giake kuria kwa mwena wa ministry yake nyitireire ndikwikana no aragithi na mbere na kuruta wira mwena ucio so twina kiundu gitarakĩmenyeka uria agigitarie kuguo ni tugukorwo tukimurika maundu mau ni ndigwa mundu gwitwo Maina Kihumo na Kimani wa Kimani mahutia maundu megwitwo chief na sha mau mothe na president agakiuga mau ni maundu ma teething problems hihi agakiuga ni gukorwo gukiagirira na ithuĩ twita Kenya tugakĩyuria no nginya twongiambire kurehe chief ino na sha tutarikitie gubanga mitaratara uria ikiagiriire tondu atire bata wa kuruta andu kuri system irakirutaga wira ire ya NHIF just to destabilize them na magagiuka magakorwo arwaru ni maragaramia maundu mao magukorwo makirihira thibitari na kwina kiundu gitarakimenyeka uria gitarie thaikana thaici mundu mwandike mushara wake ni ukianjitie gukorwo ugicerehurwo kindu gigwitwo chief na rikana andu aria acio andike ni tukoretwo tucerehuritwo kindu gigwitwo housing levy iria ragitwikire ni rahaitukio ni kindu gigwitwo igoti ragitwika it's legal koguo ni tukoretwo tugithukio na mwena itiganite na mumothe na mono tugukorwo tugikiaririria nigetha tukorwo tukimenya uria gugikara thini wotongoria na uteti wa bururi witu wa Kenya. Nie mware wa Ng'ethe ndiguthii haraya ciada thaa 2 na ndagika iguru no gukorwo gicokereria na gucokerie tucokererie na ndagitari ni tugukorwo tukiaririria maundu megie kuremwo ni gukorwo mundu akigia ciana kana kindu gigwitwo infertility ni tukumurika maundu mau nigetha tukimenye kihonia gikirihana Jackson Kimuthono tugukorwo na ndagitari nigetha tukimenye ona nikikirehaga maundu mau na kihonia gikiriha na shahada thaa 3 na tukiaririria maundu ma ureri tondu rikana riu arutwo itu ni mareketie gukihinga muno makiria aya irathi cinini nigetha magitikirie andu megugitwo aria maragika kigerio gia KCSE magithie na mbere gukorwo magigika kigerio kiu kimenya ni kiragithie na mbere umuthi aiguo aria me grade 6 iconic capsea na megukuyajiriria muthenya wa umuthi thiko igere makorwo magigitabania kana magikio igerio ciao ni undu wa mfumo uyu mweru wa CBC mahote gukorwo magigithura pathway ciao koguo ana hakinya ni sector ya githomo na gukiri ona maundu magitiganite maragithie na mbere koguo shada
hada thaa igiri no ndicokereria niguo tukorwo tugitereta ungikorwo hau wongera gukinyitanira na ithuĩ no utunyitane na ithuĩ kura mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena wa YouTube ona kuo ni njui ni kuri na andu mareja wa itoka cia Kenya kuria diaspora na kundu gutiganite ni meguko no ukorwo giturera mwena wa mutambo witu wa kindu gigwitwo YouTube na ono gigitwandikira kugerera njira ya SMS 21182 no twende gukorwo tukigwa mawoni maku na ono ngenda gutwareria kuria mwena wa Facebook ni haria mwena wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook hau niho ungikorwo ukinyitanira na ithuĩ kuguo kwa ihinda riri wenda kunengeria mundu gwitwo Maina Kiumo Mwaro niguo tuthi na mbere na gutereta ageni itu ni marikitie gwikinya tuna engineer Mwathi na tuna Professor Kagwanja onake ni makirikitie gwikinya kuguo ni wega tukorwo tugikinyitanira nao thiini wa ikereka riri ria kindu gigwitwo Kayu Ka Ruriri wakwa ni gukwendithiria wiroreri mwega tukiambiriria kiumia na guthi na mbere na gukwendithiria kiumia kega na Ngai kuri na njira ya gitio wikare mutambo-ini na ndugakae kunyegenyora mutambo tuthie na mbere wega nginya ria ciri hada thaa 4 cia rucini ngakwendithiria wiroreri mwega. Oya gatho cia munya thengio muno makiria kagetagwo noni kaire tukangethe na thengio ni atutemera meri matatu megemainie na ndeto ya uria bururi urakigariura na ndeto icio nicio tugukorwo tukirunga nicio tugukorwo tukiciaria gikuiga ndeto iria njarie ni njega ndeto njega ni iria njarie uguo ni gugaga ni ndigakigue taitana uria kwagirire na tukaga nigetha tugagiciranga ngwiraga muthe njukana engineer na ngokana professor ni wakimenya riu studio ko ihana atia na nigetha tutigirire ati no ataukwo wega ni mare marathie na mbere ngurahagira andu mataranegena andu marakwira uria kuri na twaria uhoro wigi no matikire mahota gukingira thiini wa maira-ini ma thirikari ma bilioni ma mbeca rutagira mawira mao karibuni sana Ndio mudhiriti Alex Mwathi engineer na tugoro tugicira nake na turi na Professor Pira Kagwanja nake ni professor ni athomia na ni andu makiuhigirire maundu-ini matiganite megemaini no tongoria na mwathanire na ni magikarangite na tugaga kahiga gakuru gatire kangararu ni mai mudhiriti Alex nyambe ngonyita ugeni na ngereria mwaro tukimenye utari ate agithi irigaire tene turigaire ko kahinda na ni ndikire umwega mwathani amenyereire na matuko macio tutonanite yakoretwo agitembea nani na kunjikira wega no ngona rucini tugiukiririo wega ngeithie eroriri othe akameme kuria maruma guku Kenya diaspora kuria guothe mari na mwathani witu athie akithia na mbere kumarathima irari wiki igiri na mundu maingi tondu ni kwa na Simon Makonde ndigano ava makagona ka Simon Makonde agiciarirwo Jumatatu agituuritwo Jumaine ahikania Wednesday akirora Thursday agitreatwo Friday agikua Saturday agithikwo Sunday riu Gachagua atwarirwo Rigiji atwarirwo bunge na agitwarwo bunge ni andikite Kenya Gazette notice we Senate akithie kwajia gucirithio ni mandikite no hara Mason Makonde aroka athie Senate ri na ke Senate ni to mundu muna kuga atiriri andu aria macirithagia makiuga atiriri turi hena mundu turacirithia Wednesday no makandikira marua mundu wa kiria wa kuria moshari he kibayo oka Friday na makabuku kiria nyamwita gumbirira Saturday ya kumuthika na pastor na andu acio othe nigetha tukirikia ni tukamwika atia ni tukamuraga Friday tukane kumucirithia no tukeka atia uhoro we concluded ni turonire maundu macio no gacagaca-ini no mundu gwitwo Peter no turaiyo na ici ni minyonyo ya gutugia tukone tukiiyo ni ndiramakire kuona report ati Ketrako apothi ukahau reke professor be ageithie
Ndeto nĩ nyingĩ na ningithia ũyũ bũrũri na nĩkĩo ndĩraugire rĩu maitha maitũ nĩ mathire gĩthaka ithuĩ twaga rĩu mũgũtwĩrania atĩa tũgwĩka tondũ tũtingĩre gĩthaka nĩ magĩthire ta mũgeithanie professor nĩ ngatho mũno nĩ kũnjĩta studio na kuona ndĩ mwagĩrĩru gũkorwo twĩ nawe kĩroko gĩkĩ ũguo nĩ ngatho mũno kerĩ eroreri Kameme o andũ marũma nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndamwendera mũthenya mwega na tũtirithanie oro wega nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tũrarĩ nao harĩa Embu hĩndĩ tũragĩthomithagia chairman na boards cia governors cia polytechnics na kĩrĩa na TVETs na maũndũ macio mothe nĩ tũragĩtindanirie hau nao na makĩria mũno he mũthuri wa mama hau gwĩtwo wa werũ David ndakĩmũcereire na kũndũ gwĩtagwo Mũconoke Embu nĩ Mũconoke Embu nĩ kũrĩa mwena mbere mwena wa mbere akoragwo na cukuru gwĩtagwo St Phillips Mũconoke na mambĩrĩirie macukuru ma private tene na kĩrĩ mũthuri mũgĩ na mũtumia wake gwĩtwo Njoki twagĩtindanirie na andũ ake hau akĩona warĩ ũhoro mwega mũno tiregaine kahinda karaya mũno ona kiumĩte kũrĩa gwa Itanga kũrĩa Mũrang'a ya rũgongo kũrĩa ngwĩraga atĩ gwĩtĩa no karekaga tũgĩe na bragging rights tondũ wa mwathi matingĩkinya hau atĩ ithuĩ cash crop itũ ĩkoragwo ĩ cash ũguo hĩndĩ ĩrĩa wona andũ matarĩ na mbeca ithuĩ twĩna thĩna mũndũ cianyiha it is supposed to be our cash twonjorithagia na nĩ tũrĩaranĩria ndeto ĩyo tũrĩahũria biacara aranjĩra tondũ ũngĩthiĩ mũkawa mũndũ wa mũkawa mũrata waku agũkũhe cai wathiĩ tarĩu hĩndĩ ndendagia maembe mũrata wakwa angĩanjereire ndamũheaga embe rĩmwe akĩrĩa rĩrĩa ũkĩmwĩra karibu mũgeni kwĩragwo mũciĩ ũkuangagwo andũ arĩa nao mandagia mbeca maheaga mũndũ karũni gwitũ gũting'araga andũ ũngĩthiĩ rĩu oro Equity branches mũndũ mũhinyĩrĩrie twambĩrĩria kũrĩ na manager nĩ ũndũ wa school fees ũguo ndĩrakwĩra tũrahingũrire sacco nene mũno ya athuri ndakwĩrĩte branches 200 riũa rĩmwe ũrĩa maragwa nĩ rahingũrirwo twahingũrĩte ya Kangarĩ twahingũrĩte ya Kandara tuthiĩte ũguo tuthiĩte unaona mwena wa mbeca ũrĩa ũthiaga kwĩyarĩra tene thank you prof yes ke tuingĩre rĩu maũndũ maya mwathi araigua akĩhiahia na niĩ ngetigĩra matigatũrakarie no rĩu ndeto njega nĩ iria njarie na kũria njĩra gĩkũyũ githĩ ti kũrita nĩ kũmĩmenya na hĩndĩ tũgũtũra twĩtigagĩra kwaria ciana citũ nĩ igoka na nĩ ikarigwo nĩ wĩra ũrĩa twandutire mũno na ndĩrona thĩinĩ wa ikĩrĩkanĩro twĩ thĩinĩ warĩo na administration na ya William Ruto andũ mangĩakũria ciũria mĩaka 50 ĩgũka andũ mahota gũtũra manyamarĩkaga ũhoro wĩgiĩ state capture kũthurĩti Alex Mwana yarĩ base ĩmwe ya yekĩire Ruto campaign na njĩra nene mũno makĩria na tukĩrwo ũrĩa thirikari yarĩ ingĩarĩ na kwa na state capture na deputy agĩtwĩra mũno ũhoro wa state capture president agĩtwĩra ũhoro wa ndeto ĩno yarĩ kuo na president agĩtuĩka commit akiuga nĩ commit nĩ kũhũra na state capture ũrĩa wothe kũgũthiĩ but right now ngathĩti ĩyo nyitĩte ya Daily Nation nĩ rakuonia ũrĩa tũhũranĩte na state capture rĩu rĩ andũ arĩa maragia mũno rĩ makorwo mahithĩte ũru ũrĩa menaguo ngoro na mũndũ akiuga ũhoro wa state capture nĩ amenyaga ũrĩa aroiga tondũ ũguo nĩ ũririkana kwarĩ Hustler dynasty na tũkaria maita maingĩ ona gũkũ tũkoiga atĩrĩrĩ kwĩna andũ maroiga nĩ hustlers no nĩ itonga nĩ mabilionaire rĩu billionaire na nĩkĩo rĩu waigua andũ a Azimio no makĩanjia kuga atĩrĩ ona maramwĩra nĩ mahasla siri anga nĩ aici nĩ kũhitha marehithĩrĩra kĩ
kiundu-ini kiu tondu indo iria mena cio matingĩhota atia matingĩhota gũciũriĩka atia no nĩ njugaga maita maingĩ around 1957 nĩ mũtumia ũmwe oimĩte Russia na nĩ mwandĩki wa mabuku akĩandĩka ibuku rĩtagwo Atlas Shrugged na akiuga na ndigũthoma directly nĩ paraphrase ũrĩa igaga akiuga hĩndĩ ũkona decision cia bũrũri irathondekwo nĩ andũ matararuta indo mataronjorithia hĩndĩ ũkona atĩ nĩgetha ũthondeke kĩndũ andũ arĩa magũkwĩrwo gũgĩthondeka matirĩ mathondeka kĩndũ hĩndĩ ũkuona andũ arĩa maroiga ũhoro wa gĩthomo matithomete ũcio bũrũri nĩ ũkahotoma na hau nĩho tũrĩ ngwĩra gũkwĩra atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Maina tono maka tũrakare rũcinĩ nĩ wega rĩmwe nĩgetha tuone kana nĩ tũgũkunũka hakiri warora mabuku ma mathabu ma KPS na ma Ketraco ma mwaka ũcio ũrathirire Ketraco rĩ ĩna raini na Peter ũthikĩrĩria haha 5,300 kilometers kilomita 5,300 mararĩhire KPLC ciringi bilioni 3 nĩ ũndũ wa kũmaintain raini icio na whatever nĩ ta kũgũra power kuma kũrĩ o transmission cost Adani rĩ araheo kilomita 372 magana maigana 372 na contract iroiga akũrĩhwo mĩaka 30 bilioni 21 maita mũgwanja nĩ ũndũ wa a tenth ya size ya raini ukaja gwĩciria atĩrĩrĩ ũyũ ti ũici ũyũ nĩ ũrimũ 5,372 thereabouts then iyo kaheno 3 billion rĩu no twina 372 2 kilometers iyo no 21 billion ici ti matũhũ ciĩ mabuku-inĩ na tukero no nĩ njega mũno tondũ nĩ igwe mũtongoria atĩ nĩ kũgũithia bei ya thitima estimate nĩ gũtuĩka atĩ kĩrĩa power nĩgetha ĩrĩhĩre mbeca icio cia transmission cia Adani ĩkuongereka na ciringi 2 per unit 2 shillings per unit meaning 10% ya mbeca iria ũrĩrĩhaga Kenya Power irĩthia kwĩ Adani hau niho ũhoro ũrĩ ngerekano ĩrĩ na rĩu rĩ no this state capture mũthurĩti Alex rĩu rĩ niho tiho kũgĩũkaga ĩno ĩgakorwo ĩno nĩ beyond state capture tondũ ona ũrora ngathĩti ĩno wa gweta rĩ ĩna andũ ta 6 marĩtwo hau Moses Kuria ũrĩa ũngĩ na maka explain makambuni mao na indo iria mekĩte atĩa marĩte meaning ino na state caps tanga hena ũrimũ ĩtondũ rĩrĩ kana nĩ gwatũra na bũrũri ĩtondũ rĩrĩ honestly ono kĩrĩaga rĩ no mwaka wonanie kĩrĩa ũreka atĩa ũreka tũtarũ agĩkorwo nĩ Moses Kuria nĩ koronania kambuni icio ũrĩa inyitanĩte na Kenya National Trading Corporation na ũrĩa maguta marĩa mokire kwanza magĩtuĩka maguta marĩ moru magĩcoka magĩtuĩka bei yarĩ ta maita 3 ma maguta mangĩ magĩcoka magĩtuĩka maguta macio nĩ makire atĩa nĩ maheirwo andũ a Kenya marĩe muthie mukue ekonania Rinturi na kambuni ya mundu ya angamuri wa ndino wa Kones na manyitanite na Keitanyi uria muhiki wake okay iti maundu ma matuhu makiheana fertilizer ya 1.2 billion na maheanire tĩri gutire mundu wohetwo gutire mundu hubutĩtwo gutire mundu wĩkĩtwo ũndũ 1.2 billion na mareki atia marĩire na ndakwĩrĩte ha 1 billion nĩ mbeca cigana nĩ ũkũririkana nĩ ũkũririkana ngũririkanie ingĩria mũthenya billion ĩmwe ngĩigĩrwo vengio 100,000 shillings per day ugathiĩ ũkaruta mĩaka igana mĩaka 27 hĩndĩ ona tũtarĩte vaita itono iragĩciara tomaka igĩciare 10% kuru ũngĩongerera vaita icio mĩaka-inĩ yothe rĩ nĩkuona nĩ ũgũthita mĩaka 40 itarĩ cieka atĩa ũtagwĩka anything icikarĩ hau ũyũ rĩ nĩcio andũ maraia you see atĩrĩrĩ professor you see ndũrĩgĩrĩrwo nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya kwĩrana ma
Tondu twakwaria ma ciana citu no igaturia. Tuguka no tukoria professor. Na ndukana kihoto gya kumera atiriri hindi yo gutiaragio ni magakuria wagire kwaria. Ni tucokero hau rigi maundu ma state capture. Urobigi andu aya othe turonio mararuta wira na thirikari. You know, hena andu okay maraku andu ginya andu marehokero maundu ma health ri. They still connected to utongoria wa bururi. Na ndani ino ri no akigwa maundu mari ratuikia ndani namo. Reka twabe tugia atiriri ati na ine gaka maisha-ini maitu ta bururi. Nikaheretwo na kare karuma. Tondu twari na the first liberation. Yari ya kuigata Mugeretha guku. By and large yari ya siasa. Siasa cia kueheria mukoroni, musetra na mufea. Na andu aria othe mari architecture ya operation ya hindi iyo. Na kana ni twahotire gwika uguo 100%. No ndu tura debate. No ukorwo gikombe kiahurirwo mubira ukihurwo gikombe gikiheo eroreri na aria macindite magituika makirorere ona matirare na kire na kamote ga kwirorera muhurage ruhi. Iyo ni debate tukoretwo nao. Wakeri ni twitaga second liberation. Second liberation riu yaragia uhoro ucio twaria wangu ati aria moire ucukani wa wathani macokire nao makirumirira o mutaratara uria wa operation wa muthungu. Psychologists matwiraga atiriri mundu wana oppresswo akaimwo irio mucii akararaja akararira ni undu wa kumenwo nake aheo gaturwo ekaga uguo makiria uguo ti ati tondu wa oppressirwo ati we ni gutiga ugutiga makiria ni gukiririo kiragiriria no gakorwo we na uge muingi muno wa gwika uguo tondu ni we haria ruo rukoragwo ni tondu wanahuta kana wanaikio nja. Riu nao acio ni magiukire makirehe kiama kimwe makirehe maundu maingi muno. Riu uhoro ucio ni wagithie. Riu ithuĩ generation ya second liberation. I'm family in that generation. Na rugano no tuheane uguo second generation. Riu turaingirire third generation which is now itagwo economic liberation. Na niyo third liberation. Third liberation is purely about the economy. Na nikio guciria Ruto arathuritwo ni andu a Mount Kenya na kuria kungi with a lot of votes. Andu aria mena stake in the economy. Serious stake in the economy. Nio mathurire Ruto. Na mamuthurire tondu nimehokaga ati he will facilitate na hasten economic liberation. Uguo no gwire atiriri. Ndukanaire mu Kenya. Kano hane to kuona tari desperate. Kire twikite ni kurumirira watho. Ithuĩ tuti andu a Kenya tigaru ni hau urakionire andu a Gen Z makiumira barabara. Ni hinya muno wona twakinya hau. No haria mundu ari nyitikira uguo na rekagiririo. So twina maundu macio matatu liberation issue ithatu na ciothe gutire complete. So the second liberation the first liberation niyo yaciara andu aria matu oppress. The second liberation nayo yaciara right aria riu maratu oppress. Tondu andu aria othe mari ku kiria-ini no aingi ao mari akanu. Wona riu no nginya kungigira mutaratara na ndiyo gucirirwo ku ni kondu megucamania no nginya mangetua itua ati bururi no nginya urangirwo. Aria mathomaga mabuku ma megwitwo ma Marxists mandikitwo ni muthuri wetagwo Karl Marx wari na nderu ndaihu kira icio cia Karl Marx na mundu hari na ugi muingi muno na muno marakara tondu hindi iyo kwahanaga uruta riu wi kwao uguo na marakara maingi muno tondu na thamire nginya bururi wake wa Germany agituika mundu wa guikaraga Ngeretha ona gwiciria kwirera Ngeretha
Karl Marx oigire atiriri bururi-inĩ nĩ gũkoragwo na nyamũ ciĩtagwo commanding heights commanding heights cia economy kana society makĩria mũno economy. Commanding heights nĩ kuga atiriri karĩma hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ mbara-inĩ rĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa karĩma igũrũ rĩ nĩ akoragwo na advantage gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, na nĩ hinya mũno ũhote mũndũ wĩ karĩma igũrũ tondũ egũkũgaragariria mahiga agwĩke atĩa agũikĩrie mwaki rĩu ũgĩkamũruta hau igũrũ batoni ciaku ikuĩte nyingĩ mũno. Rĩu economy nĩ ĩkoragwo nayo na commanding heights. For example, ndũngĩ privatize maĩ, you can't. Only to an extent. Ta rĩu kambuni cia kwendia maĩ nduka-inĩ supermarkets icio nĩ gũkorwo ciĩ private, but the sources of river ta kũrĩa uge atĩ ndaka-inĩ atĩ nĩ yakagwa nja ingĩgũkĩra rũcinĩ ũmwe njuge mũtikũnyua maĩ na tondũ maĩ macio makorwo nĩ private njuge ũmũthĩ nĩguo ndĩramekĩra ndawa mũkanyua kĩ, ng'ombe cianyu ikanyua kĩ. So harĩ nyamũ icio commanding heights nacio ikoragwo cinyitanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo common resource kana nĩcio metaga public goods ci bũrũri-inĩ igetwo national public goods, ciakinya international igetwo global public goods. Global public goods kana national public goods cietwo public goods. Public nĩ mũingĩ, goods nĩ indo cia andũ, indo cia mũingĩ ũtangĩhutia. Tondũ tau harĩa haitũ Kenya njerũ wathiĩ nĩ ũgũkora kĩharo gĩtagwo kĩharo kĩa mũingĩ. Kĩu ndũngĩyoera wambĩrĩrie kũhanda macani na ndũngĩcoka wĩte Adani oke atĩ nĩ ũrakĩrani. Ikanwanyita. So you can never privatize it in whichever way. No wethe skills cia kũrutĩra wĩra ũcio na njĩra nguhĩ tũroiga atĩrĩrĩ rĩu harĩa tũrambĩrĩria kuona rĩ o ũrĩa twambĩrĩria harĩa tũkiuga kĩambĩrĩria atĩ thirikari ĩno ya William Ruto ĩna gathĩna kamwe tu tondũ ndĩrathana na mĩtaratara ĩrĩa yathanaga wathani mwega, tondũ wathani mwega ũkoragwo na maratathi, white paper, sessional paper, maũndũ macio mothe nigetha mũndũ wothe ũtukĩrwo public participation wĩna karatathi ũnyitĩte atĩa ũramenya ũra participate kĩ. Rĩu mũndũ rũcinĩ ũrokĩra ũkerwo nĩ public participation ũtakwĩka ya kũnyua cai kana ya kũnyua ũcũrũ ndũĩ nĩkĩ tondũ ona gũtirĩ kĩndũ ũngĩthomerwo. Public participation yũkaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa document yũrĩa tondũ thirikari yathanaga na documents tondũ kuma tene ona arĩa marĩ kanitha-inĩ agũkwĩra the beginning was the word. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩu nĩ twaingĩra gĩtĩna kĩngĩ gĩa kũ-violate principles ingĩ rĩu tondũ no nginya ũngĩmenya kĩrĩa ũgũtwara thoko na kĩrĩa ũtangĩtwara thoko. Ndũngĩendia mũgũnda waku ũtaconsultĩte family yaku ũtangĩkorwo wĩ mũgegenyũki. Othe maikare thĩ macire mauge mũgũnda ũyũ nĩ tũkwendia na tũrendia nĩgetha twĩke ũũ and so on and so forth. Ũguo rĩu nawe ndũngĩcoka ũkomborithie bũrũri kana wendie bũrũri utaconsultete. Rĩu acio mara consult acio marenderio bũrũri rĩ for the time being ĩrĩa Ruto egũkorwo ho no marĩ no nĩ magacitahĩka. That I can tell you. Nĩ magacitahĩka tondũ rĩrĩ ũngĩka ũndũ ũtarĩ wa kĩhoto ta rĩu andũ noigua Ruto athurirwo nĩ ũndũ wa grievance against Uhuru tondũ twerirwo haha na ũguo ndũkariganĩrwo kĩrĩa kĩarutire Uhuru no kĩo gĩkaruta arĩa angĩ tondũ kana kwarĩ ũma kana gũtiarĩ ũma mũhuhu ũcio watambio gwatuĩka haha na ekĩte atĩ andũ makiuga tũtingĩtĩkĩra. Ũguo it was an economic resistance. Tereke tondũ ũhoro-inĩ agreement ici nĩ twarĩtie ũhoro wacio rĩngĩ na nĩcio ciratũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ icio professor. Na tũgĩthiĩ na mbere na mĩario ĩno nawe no nyende ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra our Facebook page nĩ Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya, kathini wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo tugakwaria nĩ kwendana no tũgĩtua cira na no ĩgagũririkania atĩ ndagĩka 30 ciũkĩte nĩ gũkorwo gĩkũne mbeca kũhĩtũkĩra *317# ikira gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ ciringi 5 na o box ĩna mbeca na no ũkorwo na box ĩna ngiri 500 nĩ kũhĩtũkĩra *317# ikira gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ 5 na hatarĩ nganja waya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩngĩkinya ngiri 500
tukiinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa keri ngiraga ũtamerithĩtie na rĩa tiga kũigĩrĩra. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthuriti Alex Mwathi ũhoro wĩgiĩ PPPs ici tondũ private public partnership tũrĩrwo nĩcio ituohete igatũtwara harĩa tũrĩ iria twekanĩrĩire mbere nĩ tondũ tũrĩrwo tũkĩrwo ũhoro wa thitima twĩragwo thitima tũrarĩha goro kũrĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha tũkĩgũra nĩ tondũ kũrĩ na agreement ciekanĩirwo ituohete na wamoria makoiga atĩrĩrĩ nĩ hinya mũno gũcibunja. Nĩ twoka hana ndani nĩ twendia kĩharo kĩa ndege mĩaka 30 nĩ twoka health tondũ arĩ o thĩinĩ wayo nona nginya ratuĩka nothing problem nginya thaa ici andũ maugire mbu rĩu ningĩ nĩ twathiĩ gwa energy then twaya kuga atĩ no gatu ici no gatu gacoke tuĩke mbura gaka tiga tu karahĩtũka nĩ reality tondũ ta rĩu kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩraingĩrĩire ũhoro ũcio wa NHIF chief da kuri ĩtagwo shisha rĩu magucia shisha angaitagwo Piero yamenyeka director ũmwe nĩ mũtumia wa mũrata wa Peter wĩtagwo Ndeire na yathondekirwo mweri wa mũgwanja kũ ndĩrĩ na any experience technical ability ya kũruta wĩra ũrĩa maraiga no marute tondũ kambuni yathondekwo mweri wa July na thirikari nĩtũre kĩrĩa gũgĩkagwo rĩ ndũgĩkorwo no wathondeka July na no watuĩka no ũhote gwĩka ũndũ ũcio ũroiga no ũhote nĩ ĩratuĩkire ĩrakanjwo kuma list-inĩ ya makambuni nĩ strike-wo meaning kĩrĩa kĩenda gũgĩkamwo nĩ kĩrakamirwo na kĩroka mwena ũyũ rĩu kanja public private partnership nĩ ciho thirikari na bata wacio private public partnership nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ thirikari ndĩngĩhota kũrĩhĩra maũndũ makonai maiganona magakĩgucia andũ mageka tenda nĩgetha mũndũ ũcio akaroka no ahote kũruta mbeca iria irendeka no ahote ena technical ability na kana no ahote gwĩka atĩa kũmanage kĩũndũ kĩu aroiga no ahote gwĩka atĩa kũmanage ĩyo nĩ tofauti na private initiated public partnership tondũ ĩno rĩu tarĩu ya kĩharo kĩa ndege rĩ nĩ mũndũ akona haha no heke kĩũndũ ĩteithie bũrũri na ĩteithie andũ ũgĩũka ũkarehe idea ĩyo nĩgetha wĩke atĩ ũthondeke rĩu mahitia mayo ya kĩharo rĩ mĩaka 3 mĩaka 4 mĩaka 7 rĩ nĩ twendaga gwĩka ũguo koguo nĩ ĩkorwo nĩ initiative yaku koguo any public partnership no maka ĩkĩrwo in public na ĩkwo tender rĩu andũ maratũrĩra kĩ ta njũgũ karanga mũko to marathiĩ na kũrĩa thutha mageka atĩa macaria mũndũ randomly na mageka atĩa mũgĩkamenya nĩ kũrarĩrĩrio rĩu ya ndani ya Ketraco yamenyekire rĩ magĩcaini nyamũ ona tiga nĩno ya airport ya ripukire rĩ ĩyo no korwo ona ndĩngĩragwetwo ĩgĩkarĩte ĩkĩte atĩa ĩkirĩirwo rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na thitima in 2000 tuka tukinya duka no rikane dasa spiritual school late 90s power rationing Kenya yari very heavy rikiva kioka ri agithondeka iratathi riu waroiga nĩ aciarire nyamũ yetagwo Vision 2030 iratathi riu white paper ĩyo na paper ĩyo ri ĩkeyũria nĩ maũndũ marĩkũ tũkũrikwa Kenya nĩgetha mĩaka ĩngĩ 30 ĩgĩũka rĩ no tũkorwo tumĩte harĩa tũrĩ tũthiĩ middle economy nĩ tũkwendwo infrastructure hava nĩ tũkwendwo thitima nĩ tũkwendwo so rĩu ũkoya ya thitima nĩ ata tũngĩka ũhoro wa thitima makĩona thirikari ndĩrĩ na mbeca enough cia gwĩka cia kũ-invest magĩcaria rĩu public private partnership na ĩgĩkwo in public na gũkĩoanga kambuni mũgwanja o mũndũ akĩka atĩ akĩgaĩrwo itiahirwo mũndũ ũmwe ciahirwo andũ aingĩ makĩka atĩ makĩgaĩrwo rĩu harĩa harehire thĩna nĩ contract ici long term to wekĩra contract na arĩa marĩ ogĩ mũno first of all makiuga ciĩkĩrwo na dollar itigwĩkĩrwo na ciringi tondũ nĩ monaga ciringi no ĩke atĩa no ĩthiĩ ũguo makiuga no ĩkĩrwo nĩ dollar makiuga nĩgetha twĩke investment tarĩu ngwĩciria he kambuni ĩmwe ngwĩciria Savo ngwĩciria nĩ nyonete handũ matũmĩrire $830 million hĩndĩ ĩyo gwĩkĩra infrastructure yao nĩgetha tucokie mbeca ici nĩtũkũrikwa mĩaka kĩ
25 na muguturiha mbeca cigana ona to ndinge invest iko ndikina ki na return ndinge invest mbeca icio unjirage ati gutirahoteka I don't know maini maingehire you know I've already invested my money no makacieke ati icoke and you are right waiuria kiara hau kwiruta hau ni hinya muno no ikorwo niki ni revolution to a next no ici cia ndani cia rikia gusaino na njie guikirira wira ruto aime ni marire indo ciao iria makiheirwo niwe kugacoka kumuruta thutha-ini igakorwo ira murito muno tondu rakenda ningi ku mess up na international uge ati we ni ukorwo na ngirimiti utetikiraga agree with you twasi saini nikio kikamba tweka atia tweo hangingo tuite na turaita na indo cia ki cia muingi tote no public to affordable housing wa bere kwanza ti affordable yeah, it's not affordable. It's nonsense. Na no jere President Ruto nyamu ya gutiro kitwira affordable housing tiga utwira tondu 3 million shillings or 2 million shillings is not affordable for the average Kenyan. An average Kenyan earns 40,000 a month. 40,000 multiplied by 12, 480,000 a year. Akari kere kuriha milioni igiri agikoni affordable if it's affordable no makeko ni afford the majority of Kenyans at 40,000 shillings a month income igakirwo mugunda wa thirikari ciako mugunda wa thirikari no muno ari na wina ngerekano nene muno tondu wa Nairobi kuratuika ona niguo atumirirwo ni private company gukomba 1.9 billion cia gwaka no ni twatinio mishara koguo iria mbeca ciagirwo gwaka nyumba icio ni ciake ni turatinio no mundu wa Jivanji ni urachargeirwo na hena documents ira circulate na ndira hope ni cia maheni I hope so cia go charge mugunda for 1.9 billion nigetha cia nyumba icio ciako icoke cieke atia ciendio irehagwo ki pole no kikuria gugari ni public goods to mugunda ucio no wa thirikari the thirikari has no right whatsoever kwenderia individual utahitokitio ni sheria kuonania kugo I am agreeing with my brother Peter kindu kira rutekite na ndora mamuthiurukiirie na ndika niguo mucoba tondu mucoba hindi ari mucamanio ha Gatundu uri ari kuo murataguo kuri ari kuo akimwenda ndaiguire no hairwo ira munene muno wa gutarana no wa gutarana muramuona geciria niho hari tondu ndu cio ndigo nyamara mutara wega atola barisi engineer na maybe tuthie kwa professor aroiga atiri agutarana matirona wa gutara no agutarana ri ni aitu actually Moses Kuria mutarani ucio ri uroiga ri guria gwa kiria ri gwa KNTC ri mutarani ucio ri ni arakuruhanio na 1.4 billion ucio ngi ni David Day economic advisor koguo ni mutarani ungi na kirona ni atuika involved na mutumia wake na deal no ya 104.8 billion ni arakuruhanio na we na deal irathie na mbere then aya ni otruiga maratarana na professor diwe ore turathie tabururi ni tondu twarora maundu maria mareko totaru atarania methe-ino wa deal ici cia our time to eat our time to eat mokire ku advice kana twibange tumenyera tukure na ndiye kana no yagituika ne audit area Uhuru atwirite rimwe yagirwo gwikwo na gukigena na thina muno tondu yagacagwa ni rekirwo riu iria taneko ni ya William Ruto no ni twamiona umuthi iguru rigi uria marite mbeca kana uria mareyarira na niona nginya deal tari ino ya expressway yahuthire 1.1 billion uria wahirwo arakuruhanio na gutuka ni mutumia Nelson Koech atiriri ohoro wothe ri the good thing kira kiratuteithia muno ni gutuika maundu mothe mekagirwo mitandao na tondu geka application uguo guga ni tuthii na mbere na digital transformation ya bururi to no weri twiraga nuraia maundu ma tungimenyaga thutha wa mwaka through controller and auditor general akita report ni maramaka you need to tell maybe professor no ni ramamakia by the way tondu ni uramenya ndui kana
no iguaga mundu uraganite ona atari munyite ndahota guthii in public tondu urona toronu hari muthuri mungeretha mufaranja witagwo Michel Foucault atwiraga ati hari kiritho kiho korwo kina kure iguru gikorwo kirorete agitana kiritwa kirito muno kure ya kifaranja panopticon yani ni kiritho kirakuona kiritho kiu nikio githiaga gatwika kiritho kia Ngai tondu ngehitha ati Ngai no arakuona no gacoka kathi ugu gakinya andu na igacoka kaingira your conscience haria ngoro-ini yaku ukamenya ni wahitirie ati ugithina farafara ukaga confidence nikio confidence ile rai na andu aya ina thina na nikio kuona our royalty tugacagua ini safari tondu mugikuo ndendaga kuringa mundu wingi uguo ndungithingirugama haha njuge jarie cia gacagua kana kiki no eteko ni uramenya ati group ni riku ino ndu kiona gathiti ure rakiuga ugakiona kwina divided kiria that seriousness ya mundu na njira ngotoro iga atiriri uhoro wigie gwika maundu maya muico-ini raia niwe koragwo na power na gutiri undu kahinga raia itetekirite tondu uria wetikirika ni raia ni uthiaga wega na nikio kuona thirikari ya Kibaki tondu yekire maundu na mutaratara kuringana na andu mendaga na ugicokire ore bara iria ciarehagirwo Kibaki arehagirwo ni horo okoro riku uyu aria marenda guthi na mbere no kora 2007 yari unity ya mikora yeheri Kibaki tondu wa maundu maria areka ni agiria marie na nikio maheo gatika prime minister na mathure minister aria mekwenda wonire horo wa hutha kurio ugicoka kurora mundu Kajwang guku kiria immigration akiambiria kwendia kiria certificate nyamu ici gwitwo passports kuri ti andu a Kenya matari Kenyans ugu community imwe igikura all of a sudden ukirigwo kuima 1 million people to about 2 million people marorete riu atiru marangengana na mauti Kenya karigwo kamuciaraga muthenya no tuku uyu no anyita horo cio tondu ni endia rights cia bururi nake history yake hana atia uri hana so tutige gwika ati tutige gukua ngoro as long as ni guthi tukimenyaga maundu maya tondu riu uhoro wa tenda icio cia kiriari there is no problem. For example, kabuni ya president kana ya mundu uri ungikuheo tenda thirikari, there is absolutely no problem. Problem iri kindu gitagwo conflict of interest. Tondu agikone ni ndina kahiu ri na no ni ndirate mari na no ni ndirare ari andu acio ngimukoria ni ithu tukari ari no ajete gutirire mukanya kanyage na yes gutirire mukanya kanyagire ringi we no woire kahiu na nyama niwe winayo na no yo raria so hau no hakorwo na kindu gitagwo conflict of interest kana gukorwo ni urenda we kana watema uratemera mundu waku hau ndiho turariria haha na iyo tu ya spirit ya public private public partnership PPP yari ya gukwamura thirikari tondu thirikari nayo ni thia kahora muno maundu-ini mamwe mena bata nigetha hagoka muthuri ta Mwathi agoka akana tuindo twake akoiga barabara ino ya kuma haria nginya haria ri ni gwaka nayo thirikari ihe right cia gwitia igoti thirikari niyo hari miaka 40 iri riu andu makahuthira barabara nake Mwathi akariho indo ciake na thirikari ndikindu ya invest no uguo ukakorwo win-win situation no ino riu ri uria thina uria wiho ni atiriri hatiri kindu uria Mwathi ararehe on the table this is a problem hatiri thina ungi tondu PPP ni okay no Mwathi ndai kindu ararehe ugu ndai investment ararehe contract iroiga ati Mwathi ona barabara ria irageria gutwakira niwe kuoya runi nayo yes ona kero kende akiuga ati mena right ya kuwa runi nakio no tigo turakiuga ati kuoya runi nayo na ndungioya runi na asset ya mundu ungi tondu kiharo kia ndege na barabara ciothe ni cia mundu ungi witagwo public muingi wa Kenya
karoka ne kahutho professor ika ne kahutho ro uguo hitu ti kahutho tondu guo turaiga atiriri mbere ni crime tutire ihoro ati uhititie ni crime first and foremost ndungiuka gwakwa unjire ni kunjakira nyumba gwakwa mugunda ucoke unjire nguhe taito ukoe runi nayo ugakombe mbeca nacio nigetha unjakire tukani uranyita ucoke uge atiriri nyumba ĩyo na ndũgũikara ndagwakĩra ũkwamba ũikare nja mĩaka 30 nyambe ndĩmĩkomborithie nigetha mbeca ici icoke rĩu nĩ gũtua mũndũ kĩrimũ tondũ ũkire gwakwa woya mũgũnda wakwa woya rũni naguo wacoka wanyingata mũgũnda ũcio nigetha ũhote kũrĩha marũni maya niĩ ndingĩahotire gwĩka ũguo ũrathondeka ndĩ mũkĩgu atiriri engineer turero hau nĩ tondũ hena ndona mathaa makwa mathiĩte mũno bũrũri ũrĩa tũrathondeka nĩ ũrĩkũ ndiũĩ kana nĩronire andũ metwo atĩ nĩ magũtwarwo Saudi Arabia makarute mawĩra nĩrona gĩthagathago kĩrĩa gĩgũkũ kĩa mbeũ njĩthĩ andũ anini magietha mawĩra mũthuri ti mwathi na ũnjĩre atiriri gacĩra gaka tũrathiĩ nako rĩ gagũtũthondekera nĩkĩ gĩkũrehe ndiũĩ no oigire nĩ tũriganagĩrwo narua mũno ndikwenda gũtũmĩra ciugo iria aigĩrire tondũ andũ no moige ndamaruma tũriganagĩrwo narua mũno na ũngĩenda kũ-get solution ya kĩũndũ wega nĩ gwĩka atĩa ona ũngĩigua nĩ ũrarĩo nĩ nda no mũhaka wĩrwo MRI X-ray nyamũ ciĩtagwo colonoscopy endoscopy nigetha mamenye harĩa thĩna ũrĩ ndiũĩ kana nĩ haha kana nĩ handũ hangĩ ndĩrathikĩrĩirie Peter na rĩu aheana kĩũndũ kĩu ina njĩra irahutirie ngoro na nĩkĩo ngwenda gũtũmĩra Alboro kwene nyamũ yetagwo Happy Valley harĩa Naivasha twaria athũngũ moka-rĩ macaragia indo kana nĩ kũiya kana nĩ kũragana kana nĩ gwĩka atĩ magacaria power na magacaria gũikara wega na indo ciene niho ndĩra paraphrase hĩndĩ ĩrĩa twathire kwĩra wĩyathi-rĩ twarwa wĩyathi nĩgetha Wanjikũ ateithĩke na gĩthomo ũkĩa na ũgima wa mwĩrĩ maũndũ maigana matatũ mangĩ nĩ njoherera no rĩu andũ arĩa moire ũtongoria-rĩ marĩ students ya mĩkora ĩrĩa Happy Valley Lodaramia ifadina na makinyita nao ona riu mari o hamwe even today they're still together rimonyitari so ukiuma muthungu wa Happy Valley uka muthungu wa Happy Valley mundu muiro na mundu muiro agikorwo into a big extent ari muru gukira muthungu yes to muthungu nigetha akenere maisha make ri ni akavara ni akagareri ni akagori ongi nigetha uchumi uthie na mbere inye mutigwitikirio muhutie no no rathie naki na mbere riu indo iga ikurukaga riu ya mokiri ni wendera umuthi na nikio ndatumira ngerekano iyo handu ha gwakari marakama everything so riu aria moire magi translate kuri aya angi 2002 mwe gikora mucemanio 18th March ha Kasarani Kisirani na agitwira kanu igutawara miaka igana na agitucetera andu na magututongoria na no maratutongoria no muthi with the same thinking ya kuoya indo wicokie gwaku urie na andu aku everybody else can go to hell nikio raiguire Ruto akiuga contract ya Adani ni njega Raila araiga contract ya Adani ni njega na maraiga ni njega hindi yo makionagio mathabu uria mahana atike track maikire research makiona raini iyo igukorwo ya kuona 68 billion Adani arasha na 98 billion kuni kurania akigira karamu oguo ni ari 30 billion ni Adani uraria hapana ni mundu ici cia meaning ni kuiya maraia matena ki na meciria na ni haria twanjirio haria oru niguo tuguthie na mbere niho turi riu umuthi you're worried about the future andu itu tangihingura maitho twanjie gwiciria atiriri ona ithu no tucenjie
na jua maita maingĩ nĩ raithi mũno niĩ njikare haha nyanjie kũheana ndeto ũrĩa mareka na ndoima haha ndakinya haha ngĩkinya haha Del Monte ngore na thigari ĩkoragwo cia speed ngoro ndĩ 130 ndĩmahake. I am not different na Ruto na ũcio aratongoria. I'm not different. Ndingĩtuĩka niĩ rĩu nĩ ndario ũũ gara na VAT kabiacara karĩa ndĩraruta nĩ ndĩreka atĩa ndĩrakũnja. Each one of us mĩ twĩna responsibility na gũtingĩcenjia individuals matangĩcenjia. Tondũ rĩu aya maraiya birioni no ithuĩ tũraiya cigana? Kũrĩ ũraiya wa mamirioni kũraiya mĩrongo ũkahana nĩ ta bũrũri wa andũ othe nĩkĩ? Nĩ mĩkora. Kaũndũ kanini igũrũ wa kau kanini mũno. Ũmenyo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũndũ kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ maũndũ maya maingĩ harĩ mũraiya wa kawaida ũrĩa umĩte kũrĩa gwitũ Maragwa ũguo no akorwo na thĩna mũno ku understand tũraria ũhoro wa Adani tũraria ũhoro wa Ketrako ona ndaraigua Ketrako aramĩiguĩra haha no mwathĩ nĩ amĩũĩ ũguo aramĩgweta tondũ waragia ũhoro wa mũkĩrĩti ũcio wa Nakwanyu. Tũrauga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ kuma tene rĩ nĩ mũrĩmi na nĩ erĩmagĩra. Andũ arĩa angĩ nao no marakĩrĩma na njĩra ciao no thĩna ũrĩa twĩnaguo haha nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo kĩhumo wahe ng'ombe yaku njige gwakwa nyambĩrĩrie gũtuĩra ndina njĩra igĩrĩ. Ya mbere nĩ na mate ng'ombe ĩyo ĩhe iria. Yahe iria rĩ yaciara gacaũ rĩ no thiĩ gũkama na rwanjora nyite mĩkamo hĩa nyue iria rĩa mũthenya ũcio njaũ ĩkue na ng'ombe ĩkue. No Mũgĩkũyũ ekaga ũguo ũyũ ũgoka kanjĩra professor ng'ombe ĩyo ndakũhe rĩ niĩ ndi kĩndũ kĩngĩ ngenda ngwenda rita 10 ithiĩ bengi rita 10 niĩ nani gũthiĩ njethe thara na indo iria ingĩ ciothe ciĩho ngamakamaga rita 40 ciaku 10 ngekĩra na ciakwa 10 ngatigwo na kĩ. Ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ arĩmaga tondũ andũ matiranyita psychology tondũ Mũgĩkũyũ nĩ onjorithagia na akarĩha mwene na agacoka akerĩha. No kũrĩ Mũgĩkũyũ ũngĩ ũkĩte kana mũndũ ũngĩ ũkĩte nake ũcio ndoĩ ũhoro wa kwonjorithia kana kĩ nĩ gũkama mĩkamo kũrenga piũ atĩ iria na thakame ciothe ciĩ ndoo. Rĩu tondũ nĩ ũhoro maũndũ maya mothe ũrona hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrona nĩ maũndũ macio na ũhoro ũcio tiguo warĩ wa Happy Valley ũkora wao warĩ ũngĩ wagĩa mĩgũnda ũcoki ũgĩe ũtonga ugacoka uketha power ya kũrĩa Rĩnjiko. Rĩu we ndũrĩ wĩra ũkaruta ũngĩ no indo iriũkaga na ukagĩa membership ya irabu gũkũ Mũthaiga Club, Rift Valley Club na kũrĩa kũngĩ. Na njĩra nguhĩ harĩa tũrakinya rĩu nĩ hegũkinya harĩa andũ moigaga kahĩndĩ merũka tondũ ndũngĩendia indo cia mũingĩ atĩ tondũ nĩ ũrathurirwo. Tabonyitire ũguo nĩgetha tũgĩcokereria Prof ũkĩa twĩrĩa tondũ nĩ mwĩra kũnjĩra na mwathi haha thirikari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũra biacara na andũ ayo. No mũgĩtwĩre no nĩ ndũ tondũ watwĩra mũgũnda nĩ wa thirikari niĩ nĩ ndarengwo mbeca thirikari coke inyende. Koguo what is that aikũrũgwo tukũhũra biacara na mũingĩ wayo nyite oro ũguo na nĩgetha twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria nĩ mbeca na ndeto ici rĩmwe no kũrigũka andũ arĩa inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ tafadhali ona mũkinukagia Gachagua kaĩ mũtagia na gĩikaro kĩnene gĩa kwarĩrĩria kĩa emergency mwarĩrie ndeto ici cirathiĩ na mbere nĩkĩ kĩũru. Okay, kũhĩtũkĩra *17# gatagatĩ ga ciringi 79,000 na ũgũcagũra box ĩmwe tondũ mbeca nĩ ithano box ĩna mbeca ngĩoka nĩ ciringi 500 *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 79,000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ ithano na nĩgetha ngĩoka no box ĩrĩ na mbeca kũringana na ũgũcagũra na no ngũrehere kĩmathika kĩa 500 na twĩkĩrĩre ndũgũka tũthiĩ na mbere na direct ĩno. Urerorera Kameme TV. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu.
Tell me where my money is, and I'll make this quick and painless. You don't know what they do to girls like you. I think it's a very unfair. Nakujua vizuri sana. Najua mdosi wangu vizuri sana. Hauwezi akakuandika kazi. Urimi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayu Ka Ruriri harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayu Ka Ruriri nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nyitanagĩra nanie DJ Kariz. Nanie Wangari wa Macharia. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Itia waku tũrũthĩe. Tikonge nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Oya ngatho cia mwanya thengi muno makire twagicokereria ni gutiria turatiriha turamurikana tukagario na ndeto cia uria bururi ugikarite ni tondu rucio ruthondekagwo ni umuthi na ni ati umuthi tungikiria tunine ciothe kwiragwo kuruta ti gucokia riu kwihinde tukorania atiriri kai gwathiri atia Kariuki wake arutara erega kuga ati maisha ati kuria nanda tokuo kwivata ega kaundu ukonage to kuria nanda tete kwire ta muthwa iko kaundu karionekaga ati matuko mari utagakorwo ni gukonekana na kiumo he kaundu ekire to kuria okay ndikware cia kiarutara hai ketuinekererie na atongoria aya na Kenya bengo na mbesha kwithukira star 317 hash gatagata ga ciringi 17 ngiri ĩmwe muhotani witu aikire kariri egwitwa atia Robert Mwangi na baki ligitira 579 Mwangi kwa rwatia ote na uru muno riko kama na mukoyo ki Murang'a ni ate wika ku goko tuwa maova no riu gutikire matu maebirani hapa kure ati ugusagurite box iriko na baigire ukuyirire ki igire mo jukire keria mugwanja taika keria na magana mugwanja ma mberoko mugwanja na mugwanja wari aki riu raisi tena igana ria 85 girigana ria 85
wewe bereta huko wa shati we mutore wakwa no wagaruruka kabisa. God bless you. Thank you, amen. Ukira mate wega tondu Murang'a tutire ngumo ya kuhurunja tukira mata ukira mate wega. Amen. Thank you. Etagwo Mwangi Robert na kuria mwena wa Murang'a Mukuyu. Ndo Mukuyu mugeithirie mwaro wa maitu ikara hau etagwo Charity Njoki kara nyina wa Maina ni akigeithio muno makiria. Oya reke tugicokereria na nigetha twinikirerie ndereti ino Prof turaria horo igi thirikari ni ambia gwika biashara na andu ayo ni ambia gutuhura biashara tondu riu ri kwina andu marendia mafuroti guku na wicio niguo wira wao wa real estate. Thirikari ni ambia gucompete na andu acio nigetha itwenderie manyumba nyumba iria iraka na mbeca citu ihuthirite mugunda witu. Aya then no akiona uria mareyarira kambuni ciothe cia andu aria me thirikari nicio iraheo mawira ni thirikari. Then mundu uyu hasura wari muhari no wa mbere ri kuga tugokira tene ri thina uria wiho no uria oharia kiambirire tugucoka tugutura tucokagira hau ta thani ndwiku tondu uhoro utanginyitika andu manyite haria thina wa mbiriria matikahota kumenya haria makoimirira. Ndiroiga uguo ni undu wa riri thina wa thirikari iria twina umuthi na noguo thina uria urathia kunyita thirikari iyo yeherire ya Uhuru wari umwe kurega kurumirira mitaratara ya wathani na njira ngui twagigutharia ma university mothe tuli menyanya ikuko ma university mari tutharie kuria guothe guthomagirwo mathukuru tuhande miciri na indo iria tukuhanda na makorofia tugerage hau tugituaga tondu waki tondu gikuru nduramenya kiria uragetha kuma university ri kiria uragetha kuma cukuru ri uragefata waki wakumikorwo tondu riu andu aria magirwo kumenya ta wako ni ta Ruto ni ati kiria thirikari yathanaga na mithingi ya muthemba muna. Kenyatta no wambiririe gutuhingisha Kenyatta wa mbere akirehe gika mutagwo Gacathi commission akiuga ati mundu wa thirikari ri no ahure biashara. Kahinda kau gothe gukigia andu metagwo gucuria igoti office na ngamona ina maitho makwa ati wathi office ya mundu ndari kuo no igoti riake ri hau tondu aroiga athie kahinda ni aracoka ithikio mundu athia na tai igoti ri hau acuritie tondu andu ni mambirie kuhura biashara. Dionire ndikuona uru oguo no riri no nginya wakorwo urithe uratungatira thirikari kana no uretungatira tondu no ukorwo wi thirikari ni ukorwo ni office twa kuhingurire riu ma office ma thirikari matwikite ma office ma private people makaria mbeca citu cia magoti makaria mbeca iria tuheagwo ni thirikari cia nanja as development assistance na magacoka makaria tumweke turia tuothe turi kuo nikio kuona mundu ni kuthira milioni 100 oe gite kia MP tondu ndungiota ku understand logic iria gituma ati ni urahuthira milioni 100 nigetha woe giti uriheagwo milioni ati kahinda kau gothe wakorwo kuo ni milioni 50k 60 milioni 60 milioni 60 uthie hathara ya milioni 40 na hindu ndutarite magoti. Why would you allow yourself to invest in a loss tondu office ya raia itwikite office ya individuals? That's the only logic. Logic ya keri ni ati mundu ukoya Bible kana ukoya Quran ukehita ati ni ngurugamirira gatiba ino na ni ngwika uguo ni uguo no ti gatiba urarugamirira nyumba yaku na andu aria mwinao. Riu nituima hari Gacathi riu twoka andu marathana niyo ni Jubilee yothe Jubilee Party and Jubilee as UDA icio cieri tukahingicania tondu wahota kuona tari tene muno Jubilee as a Jubilee Party na Jubilee as UDA cieri uguo nicio ciratugera ngerereko ati murathana mukiviolate principles ciothe cia wonjoria kana uria thirikari iranago. Guhe example ya thirikari ya China. Thirikari ya China waciarwo you choose ucaguraga kuri uri wi muhuru wa biashara wi mundu wa gwathana politician kana wi muthomi wanyita mwathani muthomi no we leader
tondu githomo no tongoria China ni itwaranaga riu wona magikiambatira uguo marambatira ti kindu kingi tondu muteti ndari handu ahutanagia na mbeca nake ciana ciake itikaga cukuru na igathi thukuru iria ikenda ndakaga medical wanyita insurance kana kindu ta kiu nake mundu wa biashara niwe urihaga thirikari tondu hetwo kamweke ni thirikari uthukume riu na njira nguhi guku gwitu ri bebe boco mianga nducio the tugatukania gikabu ki tugathombocania no anene aitu ni magirirwo kumenya ati warega kurumirira principles cia wathani the country will pay dearly ona we mwene nukariha dearly tondu ngitonga ndungithina ndungitonga andu aku mathine ukorwo mutongu tukirekia engineer gucokia gutwara mu university amenya ni kuharera hara na ndona ni haru thirikari ni yone ni kwikira mbeca hau 1 to 2 billion na ni ukuririkana kahinda kathirite ri twaingata nginya vice chancellor tondu ni tia ruriri runa Professor Iro tukiuga gutu tirira ma professor maku makundu kungi then ni kiundu tura create tugacoka twarikia kuria together solution ya kuhuthira indo cia muingi kana niki kirathina ndendo rikane ngerekano yo waheo ya kurenga mikamo tondu mundu urarenga mikamo ya ng'ombe ri nigetha anyue iria riria riho riothe ri na rikaigwa na rikaingira na thakame ri ndakoro no menyo ndakoro agicioro wa rucio ati ng'ombe no ni ngamiri kwa ya rucio nundu akiono na ndarenga mikamo ino ri ona gacau ni gagukua meaning ni ndoraga ki rucio gutire rucio ruciaro ruothe ndarunina na hu niho amadago na munene wake mari maticiagia horo wa rucio and unfortunately uri areka ni guturikania Moi tondu Moi atawaraga with that in mind Moi ndatawaraga kwina rucio atawaraga umuthi nita bururi ureka atia urathira ako ni migunda ni ukurikana Karura Forest ni magaire nyingi muno na guku DCI ri matiagirwo gwikira DCI muno mangi ametwaria na kuria gutangi hota gwika atia gutangi korwo utari water tower no mafuzirie korha korwo wangari wa mathai ndathire kurengerwo njuiri kuria rui rwa Karura hatingiri mutitu hau kwanyu mugithi sorry we nduru wana guku tugithie na guku gitu Kiambu tungirathie na ki tungirathie through manyumba na no hino gakinyo hindi yo na tukihiga tuhande miti miingaingi ndikuguo mara thondeka matari na ki na rucio no ngithondeka mundu utari na rucio no guguthie gwika atia ukinina kiria wina kio umuthi andu ra maikara the mageciria horo wa tongoria ta hindo igua kwa session paper 1 session paper 2 session paper 4 washoke tuka hindi ya Kibaki hindi ya Moi gutiagire ini paper ona imwe gutia no tongoria wa turathie ku ni umuthi tuthie twikire gabions umuthi tuthie twike uri ungi ni Kibaki ni wokire agithondeka nyamu yetagwo Vision 2030 iyo ni session paper iri ya rumirie session paper 10 na ni onire ni yakire bacia thika itondu hena plan ya gwika uguo riu aya macokete Jubilee 1 na Jubilee 2 macokete na kuthutha no gucia Jubilee 1 ni mageretie tondu mari na paper mathondekete ira maiga horo wa 4 pillars industrialization naki ni hai na kaundu kari mivango matiarumireire no ni kure ndo maikaria the magiciria na magithondeka riu aya ri matiri ni guikara thi mundu agokira kuiga atiriri thino ndu mena guo Kenya ri ni manyumba tugwika atia tumakire tugwika atia tumetie mbeca tucoke twike atia tuwe mugunda wa thirikari twake tucoke twike atia twaka nyumba ri tukumahe atia tumenderie meaning ura ya mbeca cia mwathi wa mbeca cia mwathi ri ugaka nyumba mugunda wa thirikari wacoka kwi muthi kamwira ati ndukigure nyumba iria na ni mbeca ciao ciakite ni cia mwathi ndire wa mundu na ndururu ucoke umiendie mbeca ugutwara ku riu meciria-ini ri ugwake ngi nigetha wendie andu mena meciria mega no riu haria thina ri ona mundu ura miaka ri arakomba mbeca na mugunda ucio o mundu ucio tari thire meaning mbeca iria ndaruti cia thire ku nyitira tutiguthi na mbere mathaa maitu ni mathira na mathira turona njira kana turona njira
nĩ tuona njĩra tondũ rĩrĩ twamenya thĩna ũrĩa ũratũrĩa tũrarĩo nĩ thĩna wa thirikari ĩrathana ĩtarĩ na mũtaratara na ĩtarakua raia nayo tondũ tũrivaici hanini ũguo mwathi na ihenya tũrivaici ũguo iga maũndũ marĩa mothe Moi athondekire karatathi kamo nĩ mararũmĩrĩrwo nginya ũmũthĩ tondũ counties ici ciumire district focus rural focus for district karatathi karĩa kamwe athondekire 1986 getagwo kĩrĩa rural focus for district focus for rural development na nĩ ũndũ ũcio thĩna ũrĩa witũ harĩa twamenya thĩna wĩ hau kerĩ twamenya atĩ kũrĩ andũ marathana na rũhiũ rwa njora wakorwo nĩ gũkama nĩ ũgakama na rũhiũ rwa njora handũ ha gũkama ũrĩa ng'ombe ĩkamagwo na tũkoiga andũ macoke harĩa mũtaratara-inĩ ũtige gũkama ng'ombe ũrĩa ĩtakamagwo tondũ nĩ ũkũmĩũraga rĩu bũrũri nĩguo tũrenda gwĩka atĩa kũũraga na tũririkane we wĩ Mũkenya na we wĩ mũndũ wa Mount Kenya nĩ wĩkaine we meciria maku makorwo kũramata indo na gũcimenyerera nĩ tũcoke mũkorwo na ithuĩ tũtige kĩ ũkoroku ũcio twĩ naguo. Thank you. Rĩu niĩ no kĩũria ngũria mwĩroreri na no age kũnjokeria thaa ici ndĩmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ twakũra mũtĩ wĩna matunda na ti ithuĩ twahanda na matunda maya ithuĩ tondũ nĩ makĩmera nĩ tũkinyaga tũkamarĩa rĩ tondũ twĩrana tũmunye mũtĩ ũyũ rĩ tũribaribe mũtĩ matunda kana tũrĩre matunda thĩ tũũteme rĩ nacio ciana citũ cioka ikarĩa kĩ ta wĩyũrie ũguo mwĩroreri na tũtigĩre hau tondũ ithuĩ twahanda mũtĩ ũyũ no nĩ twambia kũrĩa maciaro maku no ithuĩ tũga tuona mũtĩ ũyũ nĩ waciara wega tuona tũmunye kana tũũteme tũrĩre matunda maya thĩ ciana citũ rũciũ ikarĩa kĩ tutigire hau na nigetha nake Enoni oke atwarithie na mbere thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ na nĩ gũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe